Muri okuo. No tuhorerete. No wina haraka ya guthie. Tire. Tuhurukange guku. Gethe mbia. Guku tiwitikio muno ni haha. Wathani agocwo. Ugu andu acio othe maraigo makiaria atire no ndungi maracaria. Na nigetha muturire wike atia ugacire ndarugama haha kuga ningenete ona ntondu wogu Martin ona njukite ndi mucerere nigetha nyonwo ndeganithie wa recognize Ngai akurathime. Amen. Thank you muno. Wakeri ndoga kuhera mehia na njiri athuri aya ngiuma haria tondu muona haria ndaheo giti. Please uri ukuhota twetamburukie guoko ni ndekire mehia na ndirenda kwiririra haha. Gutire mehia moru ta guciara twana tunini. Toni ndi watu. Ungirigithania na mutumia uyu ma. No wone na manama ni ndehirie. Na ni nguria andu aria nini meha mutikehie ta uria ndehirie. Nie nduike kionereria kia mahitia mau no ni ndamuthaitha. Andu aria nini meha mena mandacu na mena megutha ndamuthaitha. Turagweta Obedi haha tukagweta Obedi no nie njui aingi. Taru na mutumia wakwa ri makoragwo haria mena uyu munini uyu eta gwatia Daudi na mukuru muno Steven niwe ndatigire mutumia wakwa makoragwo riu nake hau uguo mariganitie nduka. Daudi niwe maroraga tondu yake koragwo haria mbere ni rani ngithi biacara ingi no ni heraga mehia macio. Ndamuthaitha akenya aria mweha mwina megutha ona gukimendera naguo kana gugithia naguo hegi kana gugikagwo maundu maria mangi ciarai. Nie kioneria kia mutumia no ndimwage muno no ndarora ciana ciake turacitaraga hwaĩ na nyina wa weru he andu cirakinyire ndiramwira tigira hau kwaja ndirahuthira thimu yake ko tigira hau ciana ithitarago. Koguo uyu rugamite thutha wakwa ngwiciria ena matu na matiri na thina. Uyu ungi wi haria ndingimuria ni mundu mutindike ni bururi no riu ri inyua nini mutikanehie uria ndehirie. Nie nduige kionereria kia mehia macio nigetha inyue mutikeke uria ndekire atia. Ni na nyinaga nyimbo nyingi na nyingi no uria nyendete muno ni atiriri maundu maria mothe turaria haha ri make sure he andu amakinyia. Mukinyoro cari undu mwega ri ni akabame ina gacati keru aratoka ria ndari nako baba mune na cengirie ona maguta ni wona no etoranagia ke na nie ndinoima gwaku ndiũĩ ũkĩnjũria kĩ. Nie ndinarĩa gwaku hwaĩ ndiũĩ ũkĩnjũria kĩ. Turamenya ngũcoka gwakwa atĩa ndiũĩ ũkĩnjũria kĩ. Kĩrĩa nie twĩna thirĩ nakĩo nawe rĩ no kũheana itĩo. O kũheana gĩtĩo. Ciana thomithĩtie ikarĩkia ũrĩ wanyona gwaku ngĩkwĩra mũthenya ũmwe ũmarĩre bibi. Ngai tũheane itĩo. Athuri aya maheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire nĩo matũrerete. Atumia maheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire nĩo matũciarĩte na magatũciarĩra. Ngai arogocwo. Aini aitũ maheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire na matige kũhũragwo na matige gũcambio na mũndũ atige kuga atĩ mainaga marĩa ti kũrĩ ona akorwo nĩ arĩ marĩagwo nĩ roho wa Ngai. Na mundu ekũrĩo nĩ ainaga ũhoro wa njagathi na kĩmendero. Mundu ekũrĩo nĩ ainaga maũndũ marĩa mangĩ. Mundu ekũrĩo no arũgame haha mbere auge ũkinyie kĩ ũhoro. He mũndũ wa kwĩrwo thimatu-inĩ tũrakwĩrwo maũndũ marĩa wĩna kĩ na tũtitigĩte tondu harĩ ũngĩ ũrokire na ndĩmwendete mũno ndĩroria Ngai andathimĩte tũrĩonana atĩ guoko kwa Jehova makwĩrĩra-inĩ maũndũ mothe mekaga atĩa marũgamaga ka nĩgetha we ũrathiĩ na bara wona kĩndũ kĩega ukamenya kina mwene. Wow.